Muthuri Kamitha wanywa. Wario. Nĩ ngatho mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ rĩngĩ. Na nĩ ngatho kũrĩ mwene Nyaga nĩ gũtũkinyanĩria. Na nĩ ũtũhete ũhoro mũingĩ mũno wĩgiĩ kĩruru. No ndũrĩ watũhe ũhoro wa ũmba. Ũmba. Na ndaiguire ũmba ũkĩgwetwo nĩ Karanja wa Mwangi wa Gĩkũyũ Academy. No ũhoro ũcio ndaigua wĩ mwega mũno. No nyende ũtũtarĩrie na thikĩrĩria itũ ũhoro wa ũmba. Karanja Mwangi wa Gĩkũyũ Academy nĩ mũndũ wendaga gũtuĩria kĩrĩa gĩkanu. Ũguo nĩ aikaraga tũgethana kana akanjata tũkarangira. Na Marĩ na Michael Jeka. Ũrĩa Inooro TV. Marĩ kuo mũthenya nĩ Friday thaa ithatũ. Friday. Nĩtwandahutĩtie ũhoro wa ũmba tũrĩ na Karanja na gwĩtiria ona ithuĩ nĩtwagĩrĩire gũtereta ndereti ĩkoniĩ ũmba. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe ngwamba kwĩra andũ aitũ arĩa maheanaga ndeto cia Ngai kuma Bibilia-inĩ. Nĩ kũrĩ na mathĩna mamwe tondũ Bibilia nĩ ũgĩ wa mũndũ mũirũ kana Bibilia nĩ ũgĩ wa Mũgĩkũyũ. Rĩrĩa ũhoro ũcio wa Bibilia ũkĩrogotwo na ũkĩandĩkwo ũgĩcokanĩrĩrio ũkĩandĩkwo maandĩko nĩ andũ magwĩtwo Ayahudi. Ayahudi no maandĩko mao makĩoywo nĩ andũ magwĩtwo andũ a Ngiriki nao makĩandĩka na rũthiomi rwa Ngiriki. Ukiuma hau ũkĩandĩkwo na rũthiomi cia ndũrĩrĩ ciake. Bible nĩ yaremire kũmenyeka ũrĩa yandĩkĩtwo. Na njuge no ũmenyo ũrĩa ndĩ naguo atĩ Bibilia kuma kiugo kĩa mbere kĩa Bibilia ndĩandĩkĩtwo na ũũgĩ wa Mũyahudi, yandĩkĩtwo na ũũgĩ wa mũndũ mũirũ na yandĩkĩtwo na ũũgĩ wa Mũgĩkũyũ. Na Mũgĩkũyũ ũcio nĩ Mũgĩkũyũ wa Kabirũ, na Kabirũ yugaga mũndũ mũirũ wa kĩrĩra kĩa Ngai ĩmwe. Hĩndĩ ciothe gũtiarĩ kĩrĩra kĩa Ngai ĩmwe, ciarĩ nyingĩ o ta indo iria irĩkuirie tuonaga. Ngai wa riũa, Ngai wa njata, Ngai wa mweri, Ngai wa rĩera, Ngai wa heho, Ngai wa riũa, Ngai wa mwaki, othe nĩguo marĩa hamwe. Na Ngiriki magatarũria tondũ nĩo marĩ na nyingĩ mũno, na Maroma na Ngeretha, andũ othe arĩa marĩ thĩ no ũũgĩ wa Bibilia kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ. Rĩrĩa Kabirũ macemanirie na Ayahudi mauma Misiri na macemania thutha wa kũringa rũĩ rwa Jorodani, nĩho magĩire na mĩtugo makĩgĩa na wĩtĩkio wa Ngai ĩmwe. Ũguo Mũgĩkũyũ atũmĩrĩte Ũgĩkũyũ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai nĩahotaga kũ-understand Bibilia gũkĩra ũrĩa ĩthiaga gũtaũrĩrwo. Mathukuru ma ndeto cia wĩtĩkio ma university, tondũ wathiĩ university nĩ harĩ kĩndũ kĩagaga rĩrĩa wathoma Bibilia. Rĩrĩa ũkũmĩtaũra nĩ hana divine spark, ũndũ ũngĩ ũkoragwo ho na ndini cia andũ a Rũraya. Mũndũ wa Rũraya arĩ gũthondeka ndini yake nĩagaga divine spark, ĩkageria gwĩkĩrwo mũico wayo nĩ mũndũ werũhiũ atũme ũrĩa ũngĩ. No ndangĩhota gũtũmĩra hinya wa ũngai ũrĩa arĩ naguo ũgarũre maũndũ. Ndini icio ciothe cia mabũrũri macio igarũraga na
thondekaga mĩtaratara ya mĩhoere na ũhiũ tondũ matirĩ divine spark ĩkĩcoke harĩa kuma. Divine spark ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, matirĩ njara kana matirĩ kĩiru kĩa kũhota gũkorwo kĩrĩ njara yao ĩrĩa ndaihu ya gwĩka mawĩko. Ĩkagarũra ngoro na ĩgaka ĩyo Ngai nĩamaigire. No ĩyo nĩyaheirwo Mũgĩkũyũ, nyambe njuge Mũgĩkũyũ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ, nĩyaheirwo Mũgĩkũyũ kana nĩyaheirwo mũndũ mũirũ. Hĩndĩ ĩngĩ nĩtũrĩga kwaria ũhoro wa kĩruru, muoyo na mwĩrĩ. Na kũrauga ndawa ũrĩa irathondekwo rĩu cia gũtigithania mwĩrĩ na kĩruru na other times ona mwĩrĩ na kĩruru na muoyo igatigithanio. Ũguo ũkonaga mũndũ arĩ stage-inĩ ĩrĩa ũiguaga mũndũ arĩ nĩ mũkuũ no arĩ muoyo, tondũ ngoro nĩĩrahũra no maindi yake nĩ ikuũ. Rĩu ndawa iria irathondekwo nĩ ikarutaga wĩra ũcio. Ũguo twendaga kuga na hau kabere tũkĩaria ũhoro wa vaccine. Rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere ingĩagũtũma mũndũ agakorwo arĩ robot, no akaga ũmenyo ũrĩa ũtũmaga mũndũ atuĩke mũndũ, akaga personality, akaga kĩheo gĩa kwĩmenya niĩ na gũtirĩ ũngĩ ũhana tocio, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe na gũtikagĩa. No ndawa ndaitũmĩrwo andũ magakorwo mahana marobot mareka wĩra ũmwe ũrĩa marerwo, na gwakinya wĩra makaruta wĩra wega mũno, no matirĩ personality, matirĩ feelings cia kũigua. Tũkĩgũthiĩ kĩraka ka ndũkũnjĩra ũguo tondũ ndũyũ ĩyo nĩyo future ĩyo na nĩrĩo ĩrorete gũtũmĩka. Itwambe tũndarithie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no Raya gĩcoke harĩ kiugo gĩkĩ wauga ũmbi, na nĩmakarabia nĩtuonanaga na nĩtwaterete nĩokĩte nĩũndũ wa ũmba harĩ kaũndũ endaga kũmenya, tondũ interest ya Karanja wa Mwaki ũrĩa ũkoragwo na Gĩkũyũ Academy nĩ kĩrĩa angĩmenya kuma ũrĩa ũrĩ nĩguo acoke agaire andũ arĩa arathomithia. Ũmba nĩ kĩĩ? Kiugo gĩkĩ ũmba-rĩ kiumanĩte na kwemba. Kwemba nĩ kĩĩ? Kwemba nĩ gũkunĩka kana kũhumbĩra. Gũkunĩka kana kũhumbĩra. Ona thĩinĩ wa mbũkũ ya thimo na Psalms, thimo nĩ Psalms, Zaburi, gĩkombe gĩakwa nĩ kĩendekanie. Nĩ harĩ kiugo ta icio, ũguo nĩ kĩiyũrĩrĩru. Kĩiyũrĩrĩirie nginya kuga ona rĩngĩ gĩgaitĩkĩrĩra. Ũguo no harĩ kuona mwena wa igũrũ wa gĩkombe tondũ nĩ kĩiyũrĩrĩru. No kiugo kĩrĩa gĩũkaga wega nĩ kamũmera kahana ihũra gathiaga gatambanĩtie na mũtĩ, na mũno ti mũtĩ, gatambanĩtie na kĩhinga gagathiĩ nginya igũrũ, gakinya igũrũ gakemba. Ũguo nĩ kuga gagakunĩkĩra kĩhinga
ugakona nĩ korona mĩthi yako gakomengeka kamerereire kĩhinga no tipati ya kĩhinga kau kambatĩte karikamũriĩra gaka getagwo nyemba igũrũ tondũ nĩ kwemba kembete ũguo ũmba nĩ kĩndũ gĩkunĩkĩire kĩndũ kĩngĩ na reke twambe tũthiĩ kũrĩ muoyo ũmba-rĩ nĩ kũrĩ na muoyo nĩ kĩrĩa gĩtũmaga mwĩrĩ woe na mwĩrĩ ũcio ũmwe nĩ wa ngoro nĩkĩo tugaga mũndũ arĩ na muoyo tondũ ngoro nĩ ĩrahũra ũguo ũmba-rĩ haha no tuge ũmba nĩguo muoyo ũmba nĩguo muoyo no muoyo-rĩ nĩ mwena wa thĩinĩ wa kĩũmbe mwena wa thĩinĩ nĩguo ũkoragwo na muoyo no mwena wa nja hatikoragwo na muoyo hakoragwo na ũmba muoyo nĩ mahũra ma ngoro ũguo mũndũ akua ngoro yake ikoragwo na muoyo kana ikoragwo na kĩoya kana kĩoya ũguo kĩrahũra muoyo wa kĩndũ ndũkoragwo o thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ umaga nja ũgakorwo ũmbĩte ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũthiũrũrũkĩirie kĩndũ nĩ ũkoragwo ũmbĩte ũkoragwo ũmbĩte ta rũĩ ũrĩa rũthiaga rũkarigicĩria kĩndũ kana ta ũrĩa kĩndũ kĩngĩkorwo mwena wa nja gĩthiũrũrũkĩirie no kĩndũ kĩu gĩthiũrũrũkĩirie kĩndũ mwena wa nja gĩtionekaga ũmba ndũngĩwona nĩerikua no ndũngĩwona no Ngai akũheire ũhoti wa kuona kũigua ti kuona nĩ kũigua ũmba ũmba nĩ hinya ũrĩa ũkoragwo ũrĩ nja ya kĩndũ kĩrĩ na muoyo na muoyo wa kĩndũ ndũkoragwo o thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ umaga nja ũgakorwo ũmbĩte kĩndũ kĩu kũmba nĩ kuga atĩrĩrĩ agakorwo kĩndũ kĩhana football ũmba ũkoragwo ũnyitĩirie football kĩndũ gĩakorwo kĩhana iriga-rĩ mwena wa nja wa iriga-rĩ riothe harĩ hinya ũnyitĩirie ihiga hinya ũcio nĩguo muoyo wa ihiga na gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ muoyo ĩno kuga ihiga nĩ rĩrĩ muoyo andũ aingĩ no ũkaigua mauga ihiga rĩtirĩ muoyo no ihiga nĩrĩ muoyo tondũ nĩrĩ ũmba gũtirĩ kĩndũ Ngai ũmbire gĩtarĩ ũmba na ũmba ũyũ andũ arĩa mamenyaga ũhoro wa ũmba na kĩruru nĩ atirĩrĩ bũrũri kana hihi modern scientists arĩa rĩu mena modern tools iria mararuta wĩra nacio rĩu scientists no mamenye ũhoro wa ũmba no maone na maũmenye no maremwo nĩ kũrutithia wĩra tondũ gĩthomo kĩrĩa kĩrĩ haha nĩ gĩthomo kĩ igũrũ gĩa gĩthomo kĩrĩa kĩrutanagwo thĩinĩ wa mathukuru
Githomo gĩa thukuru gĩthiaga gĩkaragwo kuo, gĩgathiĩ gĩkahũngwo gĩkaragwo kuo, gĩgathiĩ gũtũmĩrwo kũbundithia andũ. No harĩ gĩthomo kĩngĩ gĩkaheagwo andũ a kawaida. Na gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩthomo gĩa kĩĩruru na gĩthomo kĩa ũmba. Kĩu nĩ kũrĩ ũgathiĩ tondũ gĩtirĩ kĩandĩkĩtwo mayunibacĩtĩ-inĩ ndũngĩkora gĩkĩheanwo. Nĩkĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ maregaga nakĩo mũno, matiheaga andũ a kawaida. Yunibacĩtĩ nĩ matũmagĩra mbia nyingĩ mũno, especially universities cia Europe, university cia Europe na university cia America. Gũtirĩ university ĩtakorwo ĩka research ũtuĩria. Nĩno gĩkĩ gĩthomo matirĩ nĩ moĩkĩre kuo, no matirĩ mahota gũ-utilize. Tondũ gĩthomo gĩkĩ kĩrĩ within kĩrĩa twĩtaga inner mysteries. University kĩrĩa kĩrĩ kuo nĩ outer mysteries. No twakinya inner mysteries no makaga mũndũ wa gũkĩrĩa nao. Ũguo nĩ mũndũ nĩaramenya maũndũ mothe nĩinjacted na kaĩ ũguo no ũkonaga ndarenda gũkĩrĩa. Aga gũkĩrĩa nĩkĩ? Nĩ tondũ ũguo kũrĩ mũndũ ũngĩhara aũtũmĩre ũru anine humanity. Rĩu mũthondeki wa kĩndano ya coffee ũmenye ũhoro wa ũmba-rĩ, nĩ ũrĩa ũmba ũngĩruta wĩra-rĩ, angĩtũmĩra ũmba ndangĩtũmĩra vaccine. Nĩkĩo kahinda karaka kũrĩ ũndũ mũingĩ mũno ũrethwo, gũtirĩ mũndũ ũtarathiĩ Kenya, agathiĩ Uganda, agathiĩ Zaire, magathiĩ nginya South Africa kuona atũũri na kuona mbia nyingĩ mũno. Ona technology rĩu tũrĩ naguo gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũka Kenya, gũka Mount Kenya, no Kenya handũ no nĩ atĩrĩrĩ, nĩoke one kana ahota kuona share ya ũgĩ ũrĩa mũkaru. Esoteric wisdom nĩrehetwo tondũ kũrerwo hau thĩrĩ tiguo ĩngĩkorwo kono wisdom ya Africa Mutual University. Mũririkane tũrĩ harĩ ũmba na tuuga atĩrĩrĩ, mũtĩ ũrĩ muoyo, mũtĩ ũrĩ muoyo, mũtĩ ũrĩ muoyo, mwena wa nja wa mũtĩ harĩ ĩri ĩrĩho ĩkoragwo na ũmba harĩ mũtĩ wothe, na harĩ kĩndũ gĩothe Ngai ombire gũtirĩ gĩtarĩ ũmba. Ihiga nĩ rĩrĩ ũmba, mũtĩ nĩ ũrĩ ũmba, ũguo ihiga nĩ rĩrĩ muoyo, mũtĩ nĩ ũrĩ muoyo. Ona korwo no ũhinge maitho ũthiĩ na woheko maitho na kũrĩ ndumo ũthiĩte, nĩ ũgĩkinya handũ ndue, na hau mbere harĩ rũthingo, harĩ ihiga, harĩ mũtĩ, tondũ nĩwaigua harĩ na ũmba. Ona tii na atigĩrĩri bũrũri, reke ndĩmete atigĩrĩri bũrũri na nĩ wanabii, matũmagĩra kĩĩruru na magatũmĩra ũmba. Icio nĩcio matũmagĩra. Ihiga nĩ rĩrĩ muoyo, tĩĩri nĩ ũrĩ muoyo, maĩ nĩ marĩ muoyo, na rĩera nĩrĩ muoyo. Nĩkĩĩ gĩatũma ngwĩke ngũikĩria? Tondũ harĩ igongona inene mũno rĩkagwo na thĩ kana tĩĩri, rĩgekwo na mwaki, rĩgekwo na rĩera, na rĩgekwo na maĩ.
igongona rĩu nĩ rĩatigĩrĩrio bũrũri rĩu ti rĩa mbũri na ti rĩa ngũkũ na ti rĩa ng'ombe rĩu rĩkagwo nĩ ũndũ wa ũgĩ wĩho mũndũ akĩingĩrio ũgĩ-inĩ mũna mũtirĩrĩ bũrũri no mũkumũre na mũtirĩrĩ bũrũri no akumũrwo nĩ Ngai Ngai no atue mũndũ mũtirĩrĩ bũrũri na no mũkumũre atuĩke mũtirĩrĩ bũrũri no nĩ kũrĩa kũhĩtũkagĩrwo mũkĩru gĩkaheo command gĩgathiĩ kũhingũra tucho twajata tucho twatombo nĩguo rĩrĩa mũndũ akumũrwo atirĩrĩ bũrũri mamba kũmenya kana gũtuĩria gwatĩra kĩheo kĩko kũrĩa kũnyuragwo akamenya ũhoro wa njata kũrĩa kũnyuragwo akamenya ũhoro wa mĩrimũ kũrĩa kũnyuragwo agakorwo na nĩagũthiĩ akauma agathiĩ to the outer street no ũhoro ũcio society nyingĩ cia Africa na njũkĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ ikiheagwo mũndũ o ũguo nĩambaga kũrorwo no tũrĩ na thĩna mũno tondũ thikũ ici arĩa matoĩ nĩo marakunũrana arĩa moĩ ngũnũrano icio nao magekirĩra rĩu no ũguo mũndũ akiuga nĩakorwo na athuri a 12 na nĩamoĩ ona kũrĩa marĩ no arora ũkamenya we nĩ wahenania ũrĩ mbere ya Ngai nĩ wahenania atĩ atirĩrĩ bũrũri ake 12 moĩ maikua no nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa yao makorwo marĩ hakuhĩ mũno na Ngai gũkĩra gũkuhĩrĩria tukikia kiego kiake tondũ makuĩte ũgĩ ũrĩa mũrikĩru mũno na ũrĩa mũnene mũno na andũ arĩa nĩmo maheagwo wĩra nĩ athamaki gũtirĩ mũthamaki warĩ na igoti rĩake kana itirũrũ rĩake ũtandĩkaga andũ aya arĩa moĩ ũhoro wa kĩruru na arĩa moĩ ũhoro wa ũmba wamenyete kĩrĩ ansazuri na chiko Ngai erire Musa atĩrĩ rutai atwo hau ũrũgamĩte nĩ hatheri nĩkĩo gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya kanitha-inĩ nĩkĩo gĩatũmire Musa erwo nĩ Ngai hau nĩ hatheri erirwo hau nĩ hatheru nĩ ũndũ wa ũmba tĩri ũcio arutĩire andũ akinye tĩri gatagatĩ ga tĩri na ikinya rĩa Musa nĩ harĩ na ũmba hau niĩ kũringana na ũndũ wakwa wa maũndũ maya nĩ kwarĩ na rũhuho o hau kĩndũ kĩngĩ njũĩ kĩarĩ ho nĩ mwaka korwo harĩ mwaki no Bibilia nĩ irauga nĩ mwaki no kĩhinga gĩtigatuĩka ũguo nĩtwamba kuona tĩri Musa nĩ akinyithio tĩri wa kerĩ nĩtwahoka mwaki wa gatatũ nĩ harĩ na rũhuho warĩ mũthenya warĩ rũhuho nĩmeka makĩria ma ngiri ĩmwe mbere ya Kristo gũciarwo nĩ ndĩrona rũhuho na kĩona ya rũhuho-rĩ nĩ harĩ kabura kaumaga mũndũ marĩ gwĩkĩka ĩno nĩ ngũmũno haha rĩu nyũmba no amba warehwo ĩno nĩ ngũmũno na Musa ndakuma haha atarĩ mũgarũre
ya ni hori otivi la kifanya murati niko ko giran hal jiwe tu ya go te ya tu mungu rati na paro ko kujo ni ko miniri go no ebe tu na uri mitakuruka agimenya betungi ila yana menya practically urai kako agiko Washington DC kakia nikija na wonu tu yako todo como mwenye na dilangwa ikiko cheke tu ona gidi kwa begi nasa matura meta nikuchoka yeye na mogiku Ekibe so taichiri iki takimo ni maito maya matiye pira ni makora ko naichi Necho udragi na wandiri uchiyo jorisia o tukuko oko Uyu kariu Nego ni ikorogi Nego ni iprotectara uyu Nike mona Mabobu mati dogo Open na gidi Wati giwo ni mugo lima Gokidi kurta mago ko na otarina go wati giwo ni mugo lima Ugo kikira go goni okaye oitunya na kaito na maheni todo uko migo nego mi ya go kigegegite Gini ke wo goni gitigo wo dogo Nego kigero Wanga dina kyo watikiro yoki Yani kyo mugo gozi wama Mugo wama ukali wabu tokia Akiabhivya ura gai augli Toroma hetengia Na nyuche leo ya wezi yake kirite Todo ugin wadu watatu Gai Ariwani bindila Wajira kuwakona Nika kumo hebia mitiri na mbere Tuhiyani na dawa maita matako Dogo ni hari spiritual attachment Inora hamu wa kawa Hari agai Yagomi Yara mwayani Na mwayani Mwigitani yarigitana wana jara yonga Uya jataifia Todo uko kwa jata na ugeni radiation The positive radiation Ukaiwa nyako ifai Nyai tukai wazike Ribu chomita vitari Hawazike topo Tuwake Umite kwa jata Uwe kila kuri maji Turi uba ni mwenye Kili kitu kitari uba kina higa Musari Ngumika ya kiri Airia higa Uri ilutamani Bani kina Wukira Nuclear feno Bani kina Wukira atomic bomb Kana wukira hydrogen bomb Boka wukiri Ki Tamai Maramari mupoki Yung bago nilin na kanya ito palita. O kung wakilite. O wakila, o na upide hariupa, nagawa nga hariupa. Guseri mo, ariye sila. Yung mamay, abumayo. Musa na kinukuha ka, ikutin pero nila ko, o yero tayo ake itaisika. Uma kuri ugai adigi kuri umudu
nyingi gutumira kintu ona ki ni kwaria weresiga egarere tauma mai isiga arageria musano arageria obi kaena dikare na koga hiyo kijira ukimenya ukamad atako tawira ubiruke ni masanti ibiyo ni mwana machoke kono hayo ni kai uhoti wabo kamad na kwa kamad opa energy eri kono ibiyo kibikengo kayope toko ni kahikejiga au ni kore gai uyu gai adiki hayo mogo principle of vibration ogwari gre ega ikata kaita kenji eta garigabe kan ayari itu chikata ari gaiga ne adu magruwa reari gona mutegi musa gaya kiraka to godaga ari yishira kira kejiyani ki ara tinda oba energy hadi energy yo ke kuwa gayo ke namka kina kuga watu kama komonya niaka hiyo mafika moja kimeno na drawa ndio kidogo kwa kole jidelu wala unaishiga noko nene na helo horoni atinga makaro na tu kama kitu kwa ikani ni kiliupa hari siri mwiho ya energy is very pure, so pure, they go obstructing myself. Nebu kimenyeho. Eu muita ego ahisi. Nakia kiwamu kile ufaji wake kanamotegi. Akiri kanisa. Adi create vibration in a Kenya. Mwenye wajiga nigu wale hile sauti ile ya dumaigu wenye ya higo gaya kirakara. Niko musa koza kuwa sina kachira kao gai na kiati najiga mugu ya kirubuzo. Principle of vibration ni tumadroni sante. Mukamenya formula ya energy. No energy utikiwa energy taya oba. Ni energy inakiitwa ni atoms. Obuli ngari geiga ingane ya yuhida. Chiki vibrating. Ado makijua mungu makijua sauti gaite dageo ugo instinct ya form ya energy instinct asili na chakani nuguri mingi muamika choke ya koteke atomic bomb ya atom kuyuyo ikahiuha na ikohiuha muno togrinuwa ni enriched uranium ugo wakiru ukoha ikimero kuta nikitile muno tanti kwa kila karea daye daram nufafire ebe wasire gacha kaopa ugo vitwa doma kirere ukiri kigo kwa yope itali feeling itali feeling ya energy etiurukendiye uno kigo kwa ito ugo ubete na ka yope nikiri energy korongo etiurukendiye energy ori ni opa ekatone Cristo deveria viajar hoje, porque não é havana, nem o Cristo, o governo está muito correria,
nikaja kamutimia mutimia pekee nikai wakijui kikuna kuyako ukitana ukika utia guo mutimia utia guo ya Kristo akijua kuri mundu wa hukia kula yake akigaruka akiona na mutumia alipata na upa zati ya nati ilirane enipo o Kristo guo mwene haniye na jiwe ngana ni upa ni wahau niliyo mutumia na Kristo akijua none vitu munu mama mkadi yangu naruko na matira iko ona rukwatio ala mareka petro na ria kiona matira menya kitu kati ona juga yale ona juga vitani na taki yake akia uma kana ni hayena ti yuruki ya Kristo na Kristo wiki ona we ubahari upo yuruki Mungu mwetu nipo mwetu nilisacha mwenye wakitiwejo kwa moja sababu kini right kwa maana bila kuma irachoka ikabulia ikiraga hinya kwenye wa universe jichokera boro farini makemenya huduma sababu nogi kini tomo kihoto muno ali Mungu mtomisie ndio wake nene mukiri hinya muno kia mundu woka kuigirira ugikari wake okigiriri buri owote arageria uba okigiriri buri owote arageria uba namukiri bururi agefi atwaragwo nikiri naho mukiri yodi hukumiro regi twara mungu kanoyo geka ni kuzi hutwara kikikiritio ni the law of silence yebu kimenu mana jiuji wiki biwa bengrana ngana ni haile dikediapo ya koyo choka ukibayoka kenye hiya kiyo kahana kafakari kareto kaike no hasu kigikia nyari ya mungala jirore kona na ujire nyari kona dugira dukati kuturangu nao na wadu rumari kiyo kukulora pati kumenya nyari pati kumenya gihokorera mukibire bufururi aragiria uba nake agefi mukibire bufururi agefi atwarago nikiriru ere tu dikureria yabura ituya tikengeo bari nakabiri kariga tukani muno eri yara iri mutamaki aigire gari aigire chayo no elijere kiri elijere kiri na brando ngire bure karionka no elijere kiri na tambiko yake iki nicho gikara kikui fans kadira bicho puro kama niwekewa kadira kadi nuru kama niwekewa kadira pop uru kama niwekewa nuko uhoro nuhibe kile kama ni Old Testament ili mungu paiti muno nguyo nuko kagarura Tutuia kuheagwo before about literature. Tutuia kuheagwo it is a divine spark.
nukuza nekiriwezana nikuva munene ukaigwa haleluya tukibati kuga haleluya oh my business to practice nikakuwa agi kokra gaidune in a mystery it's a very good one it is our right when kempa yerigen tejaku nedoa upa ikinyelea kinyeti choka hakika kamoki Bible yediraje no ira kwadia todo yandikirwo ni mundu na akiura ureta codification ya kiundu kiu pia esoteric mai matumba hajati yako kumai na ruhuru kinoka na miri ni drona Jericho no drona ulegati ne buichote chiukio kumana Moses atike transform Ogyo nisi tulina kwa ogyo no amobiko dokairo di kugera kia maiki kuri maho mago makuja maribera ogyo yugo kweko Nikienda bamuni eka miracle ukati ukamora gonia nodo wakuja miaka kilimiti ukamere eke nyumba ya keko ukabiri ya kurodio ochi ugeko Yoni mihoire yadu aturi Nugira mahinya magu manibirira Nameka maudu kamara Nomu mkuyu mara mitwari Yani kemu kule jina mahini maigi munomu Wujiri Niki munomu So mungu na uzitu the textens Ugire maruhani Ukama tumira Kutawira wakari Maruhani mati kuhagiriya kiwogona kia kiwogona yukai Nani kujua Wede jati mkia kai jiruga kiwogona vya kukia nyumba Nijua aruga masamucha Katika ukaha ngudu wako yoha wagai mani nanga yako Uga mahayuri Uboriho Uga mahayuri Uboriho Niko utumira Kiru ya kukeho Niu vila kuya kayari Na gutili mudu wako hosa Nani kukumaga mudu asome Wera huo Usome maribacha Keido nikikire mokepe Nwekare kayu hapo Ubane kutuwa mwenye nikikire mokepe yafcho Oba Ukuwereku Nuku mwenye nikikire mokepe yafcho Ewakiwa tumakiwa Mudu chino hankali Mudu chino muna hii Unakuni kecha kedo Yano ya nikiri Hainiki iku nikiri Yado kiri Pano kakiro Mago wana maji Tani kukumiri kukarkiro ya umungu Ika hiyakai Duhi dukame Kwekurikia kumenya oba Ni uotoma Umenya maudu mara mehidi Uguona oba Ukona kujino wa kilu Ubochi wakati pia energy Ivi rusiye higa Inakamone Igari oriene Wakirika upanike Wewe musawahika upanike Na upaniku solution Wariyiga Uba Wesi yoro wesi yora Hatari sound. Gaida mtawira na sound. Obani kukutawira, oba dukaigweka oria, iligari wira egetumo.
nyumba nyumba no bani energy ukagegwa impact yayo to ni fine energy na energy really economy positive energy ikikugerako ni dio ona kutika the positive and the negative energy dio equilibrio and you move a little bit aliyehiwa yume mali lakini mtakirika alikiti mechanism ya kuomeni ni kugiji na friction kama ni kugiji na ugari wa hapo njabili kuhura na mtu uwagi na saa ujio na hagi na energy uri achuma yekira wiko ikahiyo hado ugeni nika toko wako ugeni njabili kuhura na mtu ikahiyo hura na gini ikahiyo chuma tukaza nehiyo iyo tiyo procesira muse liweke nekai ehiko haligihira na jiragwe mweko mutiriri furuni aragiriya upa mweko abitwaro atwaragwo nikiru ubwo ni kuri andu mwene wahuko magatiri kundu kunene muno inda hoka yoga akikuya nundu wa roho haya tuwakinya hauko ukinya nitwako hao ubio kumira nobu ukichiho nake mobo ise kumanyari na ugi ukioni ukijuke sana dilago ora tukiho muna ti ora tukiwa kwa mungu akoro kirige ana tukiza na tukika yangu pale ni kama mtu wako yaleta ilo akona mungu na rasa ya mwana agota kumatiza na dio utamaki mwana na mungu mtumiwe karibako tamau niwacira muno na ni wangeni muno tondu kiugo giki umba gwiciria nikio gitagwo ni astrophysicist dark energy kana dark matter tondu mauga atoms ciothe element iria ciothe iri thi ino ni mahotete guciona na gucihe maritwa no hari imwe matari mamenya na ni mamiona na matire mamenya na matire mamenya ritwa akiuga iyo niyo dark energy kana dark matter wewe mungu eti hale oge waringana na wathuri mwenye ngoro wewe ukirikiru ko ona wetia ono makora yako matiko timo ke tugo jo izani mburi ngire po nego wewe zakiri amenda gamike ni oge okanyo no maku ngakero yokenda ni ukuheo na kono na ugonjwa na rafiki ya cheko kile oge ora tukoro ngagwa ni priceless na tuaki okahara tukikuda kia doi tu vitro ama kike na oge mo higeri ya mutiki toka kohenda nia kuri me hikwere mara kuri ma hikukiye muji wa mugere tuko tukinya ubahu katukinye hau na ni ngatho muno ni ugwa atuhe ugi ucio na ni mundu mukire hau wagorwo mundu kuri mundu gukunyora di mundu kunyora no ahenyo heho kirwo nae ona nona ine kwa mikana
ndo agitumikina rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Bible tũkoragia tũkanyita ũhoro wa Elija tũkanyita ũhoro wa Musa tondũ andũ erĩ nĩ mũhoro wa ũmba na kĩruru Kamau nĩ ũguo thendio thai thabia ngai thai